Riri tutigetie mieri itatu tu githurano kinene gitafanio. Ngwataniro ya NASA ni yugite ati ndigetikira kunyita itemi hari githurano kiu angikorwo moumirira ma giturwa kia mutongoria wa bururi ti maria magakorwo makanirirwo kuma icigoini cia umbunge. Ngwataniro ino iheanite mukana thutha wa kamiti ya ithurano na mihaka IBC igoti-ini ikiuga no nginyagia ikarora moumirira macio kuma icigoini cia umbunge. Kugina kuona thengia ya ithurano cia kiama kia ODM kaunti-ini ya Migori kugumirwo ni ndũgamano gatagati ka uria wari mũmbunge wa Rongo Achilo Ayako na gavana wa ihinda rĩrĩ Okoth Obando. Riu Kenneth Obando niwe uhetwo tigiti ucio na kiama kia ODM. I'm very grateful that justice has prevailed, and I would also like to take this opportunity to thank our party ODM for the manner in which they have handled the whole of this thing. Thutha wa wamũrani ũyũ kũhĩtũkĩra kamiti ya gũthikĩria mateta ya ODM, Achilo Ayako nĩaugire atĩ we akĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩu kia gavana wa Migori. Ihinda-inĩ rĩu mĩario ya Obando nĩ ĩkĩrirwo hinya nĩ mũrũgamĩrĩri mwamũre wa atumia Ndagĩtarĩ Pauline Odhiambo. Uhoro ũyũ ũkĩte thutha wa kũrũgamio gwa gĩikaro gatagatĩ ka andĩki a mohoro na kiama kia ODM ũrĩa ũgũtanyĩtwo gũtabania wabici nene cia kiama kĩu.